TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai amũtũgĩrie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo hinya na riri wa Ngai. Tugatheria studio na tukamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na tukaria mwaki wa Roho Mũtheru, na tukaria hinya wa Ngai ũtũre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũtũre thĩinĩ waku. Wĩhokeku na riri wa Ngai irotwarana hamwe nawe, thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ na nginya mathaa-inĩ ma Jambo Radio, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno Ngai atwĩhokera gũkorwo tũrĩ o kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩ riri wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wĩhokeku wa Ngai. Korwo nĩ thũ irorio tũtingĩkorwo tũkĩruta wĩra ũguo, no nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na Ngai witũ agatũhonokia, nĩkĩo tũkoretwo tũhetwo hinya ũcio. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩho, na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũũigue na tũũnyite. Ngai wĩ Ngai hĩndĩ ciothe, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakĩamũra Ngai kĩgongona kĩa ma na hinya wa matu-inĩ, njũĩ we nĩwe ũhete hinya wa kwamũra na wa gũtheria. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha, na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndahoya ona niĩ gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ ndũtũneanĩte moko-inĩ ma thũ citũ itũgariũre o ũrĩa ikwenda, no twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe Ngai hinya witũ na nĩwe ũhotani witũ. Twakwambararia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda gũtũũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3, wĩtĩkĩre gũtũrekereria hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, na tũrĩtaũkwo na tũrĩmenye mũno, na tũtaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũhĩtanagia na ũngai waku. Reke tũtaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩiguithania na Ngai ũrĩa we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ harĩwe Mwathani, twetereire kũrutwo nĩwe, na twetereire gũthomithio nĩwe. Ndahitha ndungata ici handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
na Ngai witũ arwambarara mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩu tũgũkorwo narĩo rĩa ciana igĩcoka mathukuru, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkararia maũndũ marĩa mabangĩtwo mathukuru-inĩ, nĩ ahoi mĩhianano marĩa mabangĩtwo makolenji-inĩ, na nĩ wega gũkararia maũndũ marĩa mothe mabangĩirwo mwana mũnyinyi wĩ thukuru, wĩ college, na ruo rũrĩa ciana ibangĩte kũgererio tũkarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma mweri 3, ciana itanacoka mathukuru tũkorwo na igongona rĩu rĩa kũhoera ciana na icoke mathukuru, na mweri ũcio nginya icoke mathukuru Januari tũgũkorwo tũrĩo nĩ magongona macio ma ciana. Korwo Ngai witũ no atũhotithie nginya macoke mathukuru kwambĩrĩria Januari 3, andũ othe makorwo me mahoya-inĩ na andũ othe makorwo makĩregana na magongona marĩa moru maharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana. Rekei tũtigage gũteng'era gwatuka na tũtige gũteng'eraga rĩrĩa tũcereirwo, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga na gwathana ũrĩa ciana citũ ibatiĩ nĩ gũikara. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkuona oho rĩngĩ wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngera Ngai akũrathime tondũ ndũnanoga na tondũ ndũkuĩte ngoro, ngera Ngai tu akũrathime, na tondũ ndũrĩ ũragarũrwo meciria kana ũkagarũrũka meciria kana ũkegarũra meciria, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrohotana mũno. Ũguo ngakena tũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3 thĩinĩ wa raini ya 12, na no tũthomete thĩinĩ wa raini ya 10-11 na tũgakĩigua maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na tũkamenya nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩkĩra ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, na tũgaikara tũrũmĩrĩire watho ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mũthenya wa ira tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, no nyende ũnjĩre harĩa tũratigĩrĩire na ũndirikanie harĩa tũrakinyirie, na tũtanathiĩ na mbere mũno no nyende nginya hau tũkinyĩtie nyambe njigue mũndũ wĩna kĩũria, tũtigathiĩ mũno, nyambe njigue mũndũ wĩna kĩũria, na nĩgetha tũhote kwamba gũcokanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na kĩũria nĩ kĩega mũno mũno tondũ nĩ kĩndeithagia ona niĩ kũmenya maũndũ, na nĩ gĩteithagia mũndũ ũcio ũngĩ kũmenya harĩa arĩ na harĩa tũkinyĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragia kĩũria korĩria andũ othe, onani akanjũrĩria na Ngai amũrathime, na ndũkanone gũtirĩ kĩũria kĩũgĩ na gũtirĩ kĩũria gĩkĩĩgu. Ũguo ndũkaigue thĩna kũũria kĩũria o gĩothe, tondũ tũragia nĩgetha tũmenye, na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega, mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtaarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo mwendi gũtaarwo, mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtaarwo, na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ atũhete ũmenyo na ũũgĩ, ona no ũrie kĩũria hau ũcokerio nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũcokerio nĩ your neighbor na gũcokerie ena ujasiri mũingĩ mũno wa maandĩko, na tondũ we bata waku uma nja, ti atĩ anja yume kĩgongona-inĩ. Ũguo Ngai witũ agakorwo nĩ akũhe anja na njĩra ĩyo na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno mũno tondũ nĩ mũkirĩrĩirie mũno, na mũthenya wa mũthenya tũkoragwo twĩ busy hanini, tondũ tũingĩraga rũcinĩ tũkaingĩra Jambo Radio na tũkaingĩra thaa ici. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo committed mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai nĩ atũhotithagia na agatwĩkĩra maũndũ mega, na Ngai nĩ atũhotithagia na agatwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ wega kũigua mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ wega gwathĩka, tondũ gwathĩka nĩ kwa Ngai ũrĩa twĩ nake, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ũguo rĩ nĩtũrathomire kuma kamũra-inĩ ga 10 na tũrakinyia hau kamũra-inĩ ga 12 no nĩngwenda gũcoka na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 na ngĩthomaga nĩgetha njetereire nyone kana hihi he mũndũ wĩna kĩũria o ũmwe agĩtũtaragĩria harĩa tũratigĩrĩire ũhoro, tondũ nĩ wega kũririkanaga harĩa tũrekĩrĩire full stop, harĩa tũratigĩrĩire kwaria na tũraharagĩrĩria ũhoro wa kĩĩ. Na gũkũ gwitũ kwĩ mbura nene mũno, ũguo ũigua mabati makĩnegena, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na mbura nĩ kĩrathima. Tũtanathoma nĩndona Sarah Wanja akiuga atĩrĩrĩ, tũrerutire ũhoro wa ngoro citũ kwaga gũkua maũndũ matarĩ kĩguni. Tũrona ũrĩa tũkoragwo na ũmũndũ mũingĩ gũkĩra roho wa Ngai na kwenda kwendwo na ũrimũ wa ngoro citũ. Nĩ ngatho mũno Karo, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩu, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ngoro tũraririe mũno ũhoro wayo, na nĩ wega nĩ tondũ nĩũranyitire maũndũ macio mothe. Tũrakorire ngoro citũ nĩ ikuaga maũndũ maingĩ mũno matarĩ na kĩguni. Ngoro citũ nĩ ititikanagia maũndũ maingĩ mũno matarĩ na kĩeha, matarĩ na ũndũ mahana, na tũbatiĩ gũkua maũndũ marĩa marĩ na ũhoti na maũndũ marĩa marĩ na hinya. Mwathani arogocwo. Ngoro ĩno yakwa nĩ theru, na ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrĩ hinya, na ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrĩ ũhoti wa maũndũ maingĩ. Nĩ ũbatiĩ onawe nĩ kũrũmĩrĩra raini ĩyo. Ngoro ĩno yakwa nĩ njũgĩ, ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrĩ hinya, na ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrĩ ũhoti mũnene wa gũkua maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũmũndũ ũrĩa tũraririe ũhoro waguo ũkoragwo wĩ mũingĩ gũkĩra roho mũtheru wa Ngai, na tũrakora roho mũtheru wa Ngai aheagwo portion kanini ũmũndũ kaingĩ na kaingĩ, ona nĩguo tũrũmagĩrĩra, nĩguo tumaga thutha, no Ngai nĩ egũtũteithia, no tũgũthiĩ tũkiumaga ũmũndũ-inĩ. Thutha wa mũndũ ũyũ wa Ngai kũmeria gĩkũnjo na kũrĩa gĩkũnjo gĩkĩ nĩguo acenjerio rĩtwa, ũguo na ngoro citũ nĩ igũcenjia netwo mũrũ wa mũndũ. Na tondũ onawe nĩ ũrenda gwĩtwo mũrũ wa mũndũ rĩ, reke twĩrĩre kabuku gaka, twĩrĩre kiugo gĩkĩ, twĩrĩre gĩkũnjo gĩkĩ, na nĩgetha tũcenjerio marĩtwa. Mũndũ ũthenge thĩinĩ witũ, hinya wa mũndũ wage thĩinĩ witũ, hinya ũrĩa gũkorwo thĩinĩ witũ ũkorwo ũrĩ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Karo, mũrugi Ngai agwĩke wega. Nĩ ndona tũraragia ũhoro wa ngoro na gĩkuũ kĩa ignorance, tũrathoma nĩ kĩũru mũno. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũraririkana maũndũ marĩa tũrathomire na maũndũ marĩa tũraririe ũhoro wamo. Ngai amũrathime mũno. We taught us that if we allow God in our hearts, mũndũ nĩ ũgũthenga. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ndona nĩguo Priscilla, na ndona nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo evangelist Waithĩra wa Njoho. Tũrathomire ngoro citũ cikuage roho mũtheru wa Ngai, na tũrona kingly spirit ĩkũnyitagĩrĩra hĩndĩ ya thĩna, na Waithĩra akanjia ũmĩnyitagĩrĩra hĩndĩ ya thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũrakinya handũ tũraigua ũhoro wa ngoro ya ũthamaki. Ngoro ya ũthamaki ĩtũbataraga rĩrĩa ĩrakũhoya kura, rĩrĩa ĩrenda ĩgacĩre, na ndĩrakwĩra ngoro ya ũthamaki ĩkoragwo ĩgĩkũigua na ĩgĩgwathĩkĩra rĩrĩa ĩrabatara kĩndũ kuma harĩyo. No ĩikarire gũtũma ya thamaka, ona kana nĩ kĩgongona-inĩ, roho ũcio ndũgwathĩkagĩra hĩndĩ igĩrĩ, wambagĩrĩria gũkũnyarira na gũkũhũthia.
noguo nĩguo kũrĩ ũthamaki-inĩ na kiugo nĩrĩ Jose ndĩrona nyamũ statement ici citirarĩka wega na kwenda kũganwo na ndendaga gũkĩrwo. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega nyonete maũndũ macio mũrandĩka, tondũ mũrandĩka kuma meciria-inĩ manyu na kuma ngoro-inĩ cianyu, nĩ kũmenya nĩ mũranyitire maũndũ marĩa tũraririe. Na tũrathomete raini ĩrĩkũ tũkĩaria ũhoro wa ngoro? Bwana asifiwe sana. Tũrathomete raini ĩrĩkũ tũkĩaria ũhoro wa ngoro? Tondũ nĩ harĩ na raini ngwenda tũcokere tũtanakinya hau rĩ, nĩ ngwenda tũcokere raini ya 4 thĩinĩ wa Ezekieli 3:4, na ndũkae gũkua ngoro gũkorwo nĩ hĩndĩ yaku ya mbere gũkorwo ũgĩthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ tũthiaga tũgĩcokaga na thutha hanini tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai na tũrĩ reference-inĩ ya mũtũrĩre, ya mũrutanĩre, ya mũiguĩre wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ tũkoragwo tũgĩcoka na thutha hanini na nĩ tũkoragwo tũgĩkĩaria kiugo kĩa Ngai hanini. Ũguo nĩguo kĩagĩrĩire. Gũthoma tũrathomete verse 10, ũguo nĩ ndamenya twĩ hamwe mũno. Tũgĩcoka na thutha hanini verse 4 rĩ, tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na twacoka na thutha nĩ tondũ waku, twacoka na thutha nĩ tondũ wakwa, tũigue mũgambo wa Jesũ witũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mbura ũrĩa tũhete, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai atũhete. Tathikĩrĩria ũigue verse 4 harĩa twamba gũcoka na thutha thĩinĩ wa Ezekieli 3 kamũraini ka 4. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Ikanjĩragia atĩrĩrĩ, na nĩ kĩũria naniĩ ndĩrenda kũmũũria, ũhoro nĩ ndĩmũhete? No ũhote kũheana ũhoro ũrĩa ngũhete? No ũhote kũheana ũhoro ũrĩa ngũhete? We nĩwe mũrũ wa mũndũ ihinda rĩrĩ, we nĩwe mũthamaki ihinda rĩrĩ, we nĩwe mũtungatĩri, we nĩwe evangelist, nĩwe pastor ihinda rĩrĩ, we nĩwe archbishop, nĩwe bishop. Nĩ harĩ ũhoro ũiguĩte ũngĩheana? Nĩ harĩ ũhoro ũtaũkĩtwo nĩguo ũngĩheana? Nĩ kwĩrwo erirwo. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Ndiũĩ kana we nĩ wĩiguaga ta ũkinyĩtie mathaa, ndiũĩ kana nĩ wĩiguaga ta ũkinyĩtie matukũ, ndiũĩ kana nĩ wĩiguaga ta ũkinyĩtie mĩaka kana mĩeri. No ũhote kũheana ũhoro ũmwe wa marĩa ndanakũhe, no ũcokere wega na ũthiĩ ũhe andũ a nyũmba ya thoguo. No ũhote kũhunjia kĩhunjio ndanakũhunjĩria, no ũhote kũhunjia, ũthiĩ handũ ũheane ũhoro na ũhote kuuga atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio rĩ, ndaũiguire ũkĩhunjio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, na wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũrutĩtwo na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa twaragia ũhoro wamo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No ũhote kumagara haha wĩiguo Theophilus, Bwana asifiwe sana, rĩtwa rĩa goro mũno, rĩtwa rĩngĩkĩrwo narĩo nĩ mũndũ, rĩtwa rĩngĩtũmwo hingũrĩrwo mũrango. No ũhote kuma haha ũthiĩ ũkaheane ũhoro ũrĩa ngũhete. Ũhoro ũrĩa ngũhunjĩirie nĩ ũnyitĩte. Maũndũ marĩa nduĩrĩte na ngũtaarĩte nĩ ũtaarĩkĩte nĩ tondũ wamo. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ mũranjigua wega ona kwĩ mbura, ngwĩciria nĩ mũranjigua wega na nĩ mũkũnjĩra haha mĩtambo-inĩ kana nĩ mũranyita wega, na mbura nayo nĩ kĩrathimo na nĩ ya Ngai. Tarĩu nĩngenire kwaria na andũ na mũtumia ũmwe akĩnjĩra Amerika kwĩna rũhuho mũno, na akĩnjĩra ona mwana wake nĩ ahingĩrĩirio thukuru nerwo meterere mathaa matatũ. No anjĩra tene akũraga naihanaga,
andũ tene matũraga maneganaga nĩ huho, magatũra maragia makoiga ũyũ nĩ Saitani, ũyũ nĩ Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. No rĩu nĩmũmenyete ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na nĩmũmenyete Saitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩmũmenyete Saitani ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe arĩ. Ũguo rĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, no ũrũgamĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai. Nĩndakena ndaigua nĩ mũranjigua, na ndakena ndakĩigua twĩ hamwe mũno. No ũrũgamĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai. Ndona Sara andĩka atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ ũtũhete no ndũteire rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro nĩ ũtũhete nĩguo Kristo oiga, nĩ ũtũhete ũtegũtũbutha. Hana o bahari meiga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ ũtũhete no ndingĩhingithĩrie, no ndĩhĩngithirie rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kwandĩka fast na gĩthũngũ na twandĩkagĩrwo na Ngai witũ agĩkũrathime. Nĩandĩka, he then said to me, Son of man, go now to the people of Israel and speak my words to them. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ndona mwajira nĩ mũraigua wega. Beatrice Wangui tuko pamoja Archbishop, God bless you. Na ndona nĩ mũranjigua wega. Mbura ndũrĩ nayo ĩhana nyamũ iria ciĩkagĩrwo matũ, earphone kana ciĩtagwo headphone, o ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona bahari mbegũ kwĩna heho makĩria. Margaret Waigui kuiga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ ũtũhete na yes, no hote kũheana kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Hallelujah. Ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno, no ngamenya atĩ harĩ ũndũ ũngĩheana nĩumĩte harĩ niĩ. Andũ aingĩ nĩ makocagia gĩthomo gĩkĩ mũno na makageria gũkĩgarũrania na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na ndũkanamakio tondũ rangi ũrĩa original ndũthiraga, kiugo kĩrĩa original gĩtithiraga. Ndũkanaigue thĩna nĩ gũ-copy paste, na ndũkanaigue thĩna we nĩ gũthiĩ kũheana ũhoro ũyũ, na ndũkanaigue ta ũreka ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ tũhete rũtha, na nĩ tũhete rũtha na rwa kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, Theophilus TV, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ona nĩguo ona Helen Wanjĩiga, yes, you have told us the truth. Mũndũ Macagĩiga, no ndĩteire ũhoro nĩ njiguĩte. Mwathani arogocwo. Ĩkagiragia atĩrĩrĩ, ũremi nĩ kĩĩ? Ũremi nĩ ũrĩkũ? Ũguo tugaga ũremi nĩ kĩĩ? Ani Kĩnyanjui tanjĩra. Ani Kĩnyanjui tanjĩra tugaga ũremi nĩ kĩĩ? Mũndũ Macagĩiga, gacoka oho ũnyandĩkĩre ũnjĩre atĩrĩrĩ, ugaga ũremi nĩ kĩĩ? Helen Wanjĩiga tanjĩra ugaga ũremi nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndinona waiga Saudi Arabia nĩkĩ kũrĩ evangelist. Ngai amũrathime. Tanjĩra ugaga ũremi nĩ kĩĩ? Ũremi mugaga nĩ kĩĩ? Kiugo ũremi, mũndũ mũremi, mũndũ ũcio nĩ mũremi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũremi nĩ kĩĩ? No nyende kũigua kuma kũrĩ we ũremi, tondũ nĩ twĩragwo aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkaga ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũkĩra mwerirwo tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Mary Ann akiuga ũremi nĩ kwaga gwathĩka. Haleluya. Beatrice Wangui na akĩiga ũremi nĩ kwaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩyo nĩ anja njega, ona ya kwaga gwathĩka nĩ anja njega. Ũremi nĩ kwaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ũkĩmenyaga. Ĩyo nĩ anja njega yacokio nĩ Priscilla. Hana Ndung'u Bahrain nĩ kwaga gwathĩka na kũrũ ndiranyita mũno nĩ raigete. Jose nĩ wĩkĩrĩte na kĩrĩa kĩnene, ũguo ndiranyita harĩa maandĩko macio marathirĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega
ndona nĩmwacokia wega. Ndona nĩmwacokia wega na Ngai amũrathime, nĩtũthiĩte wega. Haleluya. Andũ icio nĩciategera mũno, nĩciaimania thutha mũno, na nĩ njega nĩndona twĩ hamwe. Nĩnyendaga rĩmwe kwaria na inyuĩ nĩgetha ngamenya nĩmũkĩrĩte mũtirĩ toro, na nĩ wega nĩ tondũ nĩndona nĩmwacokia anja icio o ũrĩa ciagĩrĩire inyuothe, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũnyitĩre wake. Nĩngwendaga twarie ũhoro wa ũremi wa kũira, ũremi wa kũira. Ndikanĩreciria ũhoro wa ũremi wa kũira kĩndũ na maitho, kana kũira ũndũ na maitho. Kũira ũndũ na maitho ũcio akoragwo arĩ ũremi, tondũ no ũnyarare kĩndũ kĩngĩtuĩka ũteithio harĩwe, no ũige kĩndũ kĩngĩkũrehera thĩna matukũ-inĩ maku ma thutha. Mwathani arogocwo. Ũremi wa kũira kana wa kũnyarara, ndũkanae kũira kana ũnyarare kana ũmene, tondũ wakorwo ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene. Janet ndũgoiga ũremi nĩ matharaũ. Biũ, that is very true. Ndona anikagia ũremi nĩ kũigua kiugo na kwaga gwĩka ũrĩa kiugĩte. Nĩrĩkĩrĩ na atĩ ũremi nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wa maũndũ mega. Nĩwende ũhingũrie maitho maku, ũhingũrie maitho maku, na ũmahingũrie wĩ mũndũ wa Ngai. Ũmahingũrie wĩ mũndũ wa Ngai. Na ũngĩhingũria maitho maku wega, nĩũkuona ũremi. No ũngĩaga kũmahingũria wega, ndũngĩona ũremi. Ũngĩhingũria maitho maku, nĩũkuona haha hena ũremi haha, na nĩũkuona haha hena kũnyarara haha, na nĩũkuona haha hena kũhũthia haha. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Thengiũ Ngai nĩgũtũhe kĩheo kĩa mbura. Bwana asifiwe sana. Ta hingũria maitho maku wega, wone nĩũkuona haha hena ũremi, na hena kũnyarara, na hena kũira. Ũremi nĩũringithagia mũndũ thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona icio ena ciũria igĩrĩ, no nĩngũcokia, nĩngũthoma na njokie ndarĩkia gũtarĩria ũhoro wa ũremi. Ĩkamwĩra atĩrĩrĩ, maitho maku mangĩhingũka mone haha hena ũremi-rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Maitho maku mangĩhingũrwo nĩ Roho Mũtheru, wone handũ haha hena ũremi, handũ haha hena kũira na hena kũnyarara, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbatiĩ kũrũmanĩrĩra na ũremi ũcio, ũbatiĩ kũrũmanĩrĩra na kũnyarara kũu, ũbatiĩ kũrũmanĩrĩra ona kũira na kũnyarara kũu. Mũgendi wa gatatũ, mũgendi wa kana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Maitho maku mangĩhingũka-rĩ, mone haha hena ũremi-rĩ, ũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Ta wongĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 6:4. No, Athamaki wa mbere, ũhoro wa ariũ a anabii ũrĩa mathire magĩkora nyũngũ-inĩ ihũrĩte gĩkuũ.
mona gĩkuũ rĩ nĩ kũnyarara manyararire nyũngũ kana nĩ gũkaya makaire magĩkaĩra mũndũ wa Ngai makiuga nyũngũ-inĩ ĩno ĩihũrĩte gĩkuũ. Ta thomagai kiugo kahora kahora mũrikĩire ũkĩikagia ũhoro-inĩ ũcio. Omona rĩ makaire mũndũ wa Ngai, we wona rĩ ũremi rĩ ũihũrĩte kũnyarara rĩ ũihũrĩte kwaga gũtĩĩa rĩ ũihũrĩte kũira rĩ ũrakaĩra gũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona kĩndũ ũgwati ta mũtumia ũranyarara mũrũme, ta mũthuri ũranyarara mũtumia, mwana ũranyarara ithe kana nyina. Ndĩrona kĩndũ ũgwati ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona kĩndũ ũgwati ũguo, ũgakorwo ũratũgĩria arũme a kũngĩ, ũratũgĩria atumia a kũngĩ, ũratũgĩria ciana cia kũngĩ. Ũcio nĩ ũremi na kũnyarara na kũira. Bwana asifiwe sana. Mũremi ũyũ no ũgirie, kaũndũ gaka no kagirie, tondũ nĩ wonete na maitho maku, no kona ũyũ nĩ ũremi, ũyũ nĩ waganu, ũkona ũyũ nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kau nĩ kanini mũno, no kagirie ũhũthĩke thĩinĩ wa raini ya kana. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Paũlũ arũmwo nĩ nduĩra guoko, oigire nĩ nduĩra nĩ ĩtwo nduĩra. Onetwo mũrogi ndarĩ mũrogi, onetwo mũragani ndarĩ mũragani. Mwathani arogocwo. Ningĩ ndagũcokia na thutha thĩinĩ wa raini ya kana, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũhota kũũheana ũkĩonaga handũ haha hena ũhinga na hatirĩ ũtheri. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũhota kũũheana ũkĩonaga handũ haha ti hatheru, no gũtiguo habatiĩ nĩ gũikara, gũkinyĩte ikinya rĩrĩkũ. Ũremi wambagĩrĩria ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũtungata wohinga wambagĩrĩria ũguo, kwambĩrĩria kwaria ũhoro ũkĩonaga harĩa hena thĩna, na harĩa hena nduĩra no ndũramĩta nduĩra, harĩa hena ndamathia no ndũramĩta ndamathia, harĩa hena thĩna no ndũratua hena thĩna. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũkwaga gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ tondũ maitho maitũ nĩ marona ũremi no marabuata ũremi. Matũ maitũ no maraigua ciugo cia gũcambĩrĩria na cia kũnũha no tũrabuata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maitho maitũ nĩ marona handũ haha nĩ harĩ na kĩnyararo kĩraingĩra, handũ haha nĩ harĩ na kĩhũthanio kĩraingĩra, nĩ haroneka nĩ harĩ na kĩhũthanio kĩho. Ndũgwĩtĩkĩrĩka kũrũgama raini-inĩ ya kana nĩgetha ũthiĩ ũkere Isiraeli ũhoro wa magũgĩthiĩ kũmera atĩ na nĩ wambĩte kũira kĩĩga kĩa Mwathani kĩrĩa kĩrakuonera maũndũ. Nĩ wambĩte kũira kĩĩga kĩa Mwathani kĩrĩa kĩrakũiguĩra maũndũ. Maitho maku monaga maũndũ matariĩ atĩa? Matũ maku maiguaga maũndũ mahana atĩa? Mũiguĩre waku wa maũndũ ũtaũkagwo atĩa? Muonere waku wa maũndũ ũtaũkagwo atĩa? Nĩ ũrona biũ tũkinyanĩirie ithimi cia gũthiĩ kwanĩrĩra Isiraeli, o maitho maku makĩonaga ũremi na ndũraworota. Nĩ ũrona tũkinyanĩirie ithimi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, githĩ ũcio ti ũmũndũ, githĩ ti kĩndũ ĩrenda tweherio ũmũndũ-ĩ, tondũ ũmũndũ wĩtigagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũmũndũ ndwĩtigagĩra Ngai, wĩtigagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. No ũngai wĩtigĩrĩte ũngai. Ndiĩ kana nĩ twanyita. Na nĩgetha tũthenge lebo-inĩ ya kwaga kũhũthĩka nĩ Ngai, nĩ wona mahĩtia nĩ metwo mahĩtia, waigua mahĩtia nĩ metwo mahĩtia. Mwathani arogocwo. Na ndũkanaigue thĩna kũrũnga, ndũkanaigue thĩna kũũria kĩũria, ndũkanaigue thĩna kwaria, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio wĩtĩkĩrĩtio na nĩ gũtũmwo tũmĩtwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, githĩ ndĩrona maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩguo magĩire na ũremi, agĩthiĩ akĩona ndũrũme, magĩthiĩ makĩona ndũrũme thaka,
magĩthiĩ makĩona tũindo twa bata, magĩtũhonokia na merĩtwo manine. Kiugo kĩarĩ kũnina. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo rĩu ndagerera raini-inĩ ĩyo. Watũmwo thiĩ ũkanine, nĩ wathiĩ nĩ wona ona gaka no ngũng'aũrania, ona gaka ka ng'ondu rĩ, na nĩguo kena maguta mega rĩ, ona gaka no ngũraga. Ũguo maitho nĩ mona na mambĩrĩria ũremi. Ndũngĩhũthĩka nĩ Ngai maitho maku mena ũremi. Ndũngĩhũthĩka. Ndũngĩhũthĩka nĩ Ngai maitho maku mena ũremi. Matũ maku maiguĩte tondũ ũcio nĩ mũndũ, no ũkaga kũhingia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho maku tondũ mena ũremi rĩ, ũmarĩirie atĩa? Maitho maku rĩ, macapotaga mũtumia, mũrĩa ũngĩ magacapoti mũthuri. Nĩkĩ ũbatiĩ nĩ gwatũrania gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia? Nĩkĩ ũbatiĩ nĩ kũgayania? No ũbatiĩ nĩ gwatũrania. Kaĩ ũratuĩka gĩkuũ na njĩra ya kĩroho? Kaĩ ũratuĩka gĩkuũ na njĩra ya kĩroho? Tondũ maitho maku nĩ marona handũ ha hena thĩna, no matiraria. Githĩ ti kũhonokia ũrahonokia? Githĩ ti mũndũ ũrakĩambatĩra? Githĩ ti kũnũha ũronũha? No kũhota gũtwarĩra mbarĩ ya Isiraeli ũhoro? Maitho maku mena rũitho, maitho maku monete rũmena na rũthũũro na ndũrarwarĩria. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ ũrĩa ngwĩraga mwana wakwa rehage tũkarĩa. Bwana asifiwe sana. Matũ maku nĩ maiguĩte, na tondũ nĩ maiguĩte maũndũ ma ũmũndũ rĩ, maiguĩte maũndũ ma ũmũndũ, nĩ mekũigua Ngai mahote gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai thĩinĩ wa Ezekieli 3:4, tondũ nĩ gũtũmwo ũratũmwo. Maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mekũgiria wĩhokerwo gũthiĩ kwarĩria mbarĩ ya Isiraeli. Maya nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa mekũgiria ũthiĩ ũkarĩrie mũhĩrĩga wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. No maitho nĩ marona ũremi, no matirarĩrĩria ũremi ũcio. Matũ nĩ maraigua ũremi na makaigua ciugo itarĩ njega, no ndũrarĩrĩria ũhoro ũcio, no nĩ ũrenda kũheana ũhoro wa nyũmba ya Isiraeli. Ũkũheana atĩa ũhoro wa nyũmba ya Isiraeli? Ndiĩ kana nĩtũratwarana? Githĩ ũhoro mũtikĩrĩ naguo? Githĩ mũtikĩũiguĩte? Githĩ mũtikĩũnyitĩte? Nĩguo ũrorete gũtwara, no harĩa mbere nĩ ũrona handũ haha hena ũremi. Kawathiĩ kũhunjia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩ ũkahunjĩrie andũ a Isiraeli. Na nĩ wakora rĩrĩ, Isiraeli kwĩna mawathe, nĩ wambia gũthikania, nĩ wambia kũhithania. Tarora maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Paulo, makĩona ũremi thĩinĩ wa matũũra marĩa ahunjagia. Agĩthiĩ akĩaria na kĩama kĩa athuri metagwo kĩama kĩa Areopago, tondũ nĩ ona ũremi wa ũhoi wa ngai cia mĩhianano kũrĩa itũũra rĩa Athens. Bwana asifiwe sana. Athire akĩona kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo ngai ĩtoĩ ĩyo, akĩmwĩra nĩndoka kũmũruta ũhoro wa kĩgongona kĩa ngai ũrĩa we, tondũ maitho make nĩ monire, akĩona ũyũ ũremi ndikũũhithania. Ũyũ ũremi wonwo nĩ maitho ndikũũhithania, no we nĩ ũhithanagia, tondũ mũndũ waku ndũrĩ ũrahonoka. Mũndũ waku ndũrĩ ũrahota kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩwe wĩhokeirwo ũtũmwo thĩinĩ wa kũrĩ mbarĩ ya Isiraeli ũkahunjia kiugo kĩa Ngai.
maundu mangi ni urabatara kuhuthira common sense ukihuthirirwo ni laini ino ya kana. Bwana asifiwe sana. Uremi muingi uria tuonaga na maitho ni tuhithanagia tondu twendaga maitho maitu matuike ignorance, na nikio tutahotaga kuona muthenya wa rucio na riu rungi tondu twendithirie maitho maitu kuona umundu uria wendaga, kuona umundu uria utariĩ na uria umundu uhana. Njui kana ni turanyitanira? Niki kiragiria maitho maku mone maundu ma kiroho? Niki kiratuma maitho maku matuike gikuo? Niki kiratuma muonere waku wa maundu utuike wa umundu? Uguthie kuonera mbari ya Isiraeli atia? Uguthie kuiguira mbari ya Isiraeli atia? Uguthie kumera atia? Wathie kuhonokia ke Isiraeli? Mundu gwitwo Saũlũ onire ndurume iria ciarĩ noru. Mundu ũkĩarahuka ũkĩrigĩria nyama noru ya maguta ahingie watho thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ mũrĩage nyama kũrĩa noreire. Bwana asifiwe sana. Maitho maitũ nĩ matige kũhithania maũndũ marĩa marona. Matũ maitũ nĩ matige kũhithania maũndũ marĩa maraigua nigetha tuhote gutumwo kuri nyumba ya Isiraeli. Ucio ni uremi, kuona no keri no kaigua no kaga kwaria. Mundu gwitwo Saũlũ onire akĩririria na akĩhithania na agĩka maũndũ maingĩ mũno ma kũhithania ma kũhonokia andũ erĩ twa kanine. Bwana asifiwe sana. Ũguo nyonaga nginya ta mũkĩrire mahaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo ũru matekũmenya, mageciria nĩ kwendwo, na nĩ njiguagĩra andũ tha tondu no ũhakithio ndoro nĩ mũndũ we nĩ aramenya ũrĩa areka ngoro-inĩ yake, no we ndũramenya, ũreciria nĩ kwendwo na wĩ mũndũrũme nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩciria kerĩ, wĩra ũyũ ndĩrarutithio rĩ, wĩra ũyũ ndĩrarutithio nĩ wa Ngai? Nĩ niĩ batiĩ gũkorwo ngĩrũgama ithenya-inĩ rĩrĩ? Nĩ niĩ batiĩ gũkorwo ngĩrũgama haha? Kwĩ mĩako Ngai andeithĩtie kũmomora na gũtharia, yakĩtwo meciria-inĩ ma andũ, yakĩtwo ngoro-inĩ cia andũ, na nĩ ngũmĩtharia, na ningĩ nĩ mũrona no nĩ mũrahithania ta Saũlũ, nĩ mũrahithania ta Saũlũ. Ngai arogũteithia. Ndũkwĩhokerwo raini-inĩ ĩno ya kana, ndũkwĩhokerwo. Angĩkorwo nĩ ũiguĩte ũrĩa njugaga rĩ, na nĩ ũiguĩte wega mũno rĩ, no kũiga ũhoro nĩ ũtũhete mũrũ wa Nding'ũri, mũrũ wa Waithĩra, ũhoro ũtũhete biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũhoro ũtũhete biũ. Nĩ ũtũhete okay. Naguo ũremi wa maitho ũrĩa ndĩrona mwĩnaguo rĩ, nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Naguo ũremi wa kũigua ũrĩa ndĩrona mwĩnaguo rĩ, nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ mũĩ nĩ tũgũtiga ũhoro wa kwĩyugithia nigetha ũmũndũ ũthire rĩ, nĩ ũgũtiga ũhoro wa kwĩyugithia, na twakinya hau nĩho kwĩnyarara, tondũ kwĩĩta hau na wĩkunya guoko wĩrutĩre ũira, tondũ andũ aingĩ nĩ kwĩyugithia meyugithagia ũhoro-inĩ wa ũhonokio, tondũ ũhonokio ũrĩa wa ma nĩ ũrĩ kĩrũgamo, ũhonokio ũrĩa wa ma nĩ ũrĩ msimamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Kuna tuo tũrwagĩa ngano tũingĩ. Ũguo nigetha twĩtĩkĩrĩke, rekei tũtige kũhonokia ũremi ũrĩa tũrona. Nigetha twĩtĩkĩrĩke nĩ raini ĩno ya kana,
Rekei tutige kuhithania uremi uria turaigua. Ndiĩ kana nĩ mwanyita ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũingĩ mũrĩ andũ arĩa amũre, kana nĩ kĩaritũha kana nĩ kũhũtha kĩahũtha. No mũthĩ nĩ ngugĩte ũhoro wa ciũria na ndingĩrĩte ciũria-inĩ, ũguo ndamba gũthoma hau na ndamba kũmwĩra ũhoro kana hihi maũndũ marĩa mũiguĩte no mũthiĩ mũkahunjie. Mũrathiĩ kũhunjia na ũremi wĩ maitho, mũrathiĩ kũhunjia na ũremi wĩ matũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai no kamũgũkĩũra kanitha, githĩ mũtikĩrĩ o kuo, githĩ mũtikĩrĩ o kuo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No kamũgũkĩũra kanitha ona ndamũrũithia, akĩrĩ kũrũngana tũrarũngana, tondũ nĩtũrorete kwĩhokerwo raini-inĩ ĩno rĩ, ũremi wa maitho tũtitigane naguo. Ndume rebo-inĩ ya ũremi wa maitho, ndume rebo-inĩ ya kwĩrigithia, tondũ ũkwĩrigithia ũndũ na nĩ ũgakũrehera thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũkwĩrigithia ũndũ na nĩ ũgakũrehera thĩna na nĩ ũgwati mũnene. Ngai nĩ agũteithie maitho maku mona ũremi makataki ũremi kana makeherera ũremi. Matũ maku maigua kiugo gĩtaragocithia Ngai, ũkeheria matũ maku hau na ũkaiganĩra harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ ũĩ Ngai nĩ abatarĩtio nĩwe mũno. Ndiĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩwe mũno, na nĩkĩ arakũma muonere waku wa maũndũ, nĩkĩ arakũma mũiguĩre waku wa maũndũ, nĩgetha kwĩhokere raini ĩno ya kana. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku, ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku, na ũyũ Ngai nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo itanoima hau, muonere waku Ngai ena nganja naguo, atĩ wĩ mwega mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mũno, no ũndũ ũgũgũcukĩra rĩ, maitho maku rĩ nĩ marona ũremi na makaga kũwaria. Ũndũ ũgũgũcukĩra rĩ, matũ maku nĩ maraigua ũremi no ũkaga kũwaria. Nona ndũraga ũndũ ũgũcukĩrwo, ndũkĩamũkĩre hinya kuma raini-inĩ ĩno ya kana. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro ũrĩa wakwa ũrĩa ngũhete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na ũhotani wa Ngai witũ ũronekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twataũkwo na ngwĩciria nĩ twanyita. Cokera kĩũria gĩaku kĩrĩa ũkũrĩtie Lucy na arĩa angĩ mekũrĩtie. Okay, ona kĩrũgamĩirio haha thimũ-inĩ yakwa. Ndĩna ciũria igĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũtumia mũthĩnjĩri Mũlawii. Haya, second, Matthew 8:20, Jesus called himself a son of man, and in Ezekiel 3:4, Ezekiel after eating the book agĩtwo son of man. Are they the same? Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia harĩa akinyagia wĩra wa ũtungata, mũtumia harĩa akinyagia wĩra wa ũtungata, kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩtũmaga mũno. Mũtumia no arutane na no aheo kĩheo kĩa ũnabii, no aheo kĩheo kĩa ũnabii na akahoya mũno na akaratha mohoro na akaheo wĩra wa kũrutana moko make ũrĩ ũtungata wa Ngai. No ũhoro wa magongona ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii arutagĩrwo nĩ arũme. Mũthĩnjĩri Ngai gũtirĩ kuoneka mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii mũtumia, no nĩ kwanoneka anabii a Ngai a Debora, ana wa Panueli na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Na atumia nĩo mathagwo matikarie kĩndũ kĩrũrũ kana manyue kĩndũ kĩ mũgiro, tondũ tarĩ mũndũ gwĩtwoha na kĩhoya onekaga tarĩ ndibei anyuĩte, na nĩ kwamenyekanaga kĩgongona-inĩ mũtumia ndakĩbatiĩ gũkĩnyua ndibei nĩgetha aciarĩre Jehova mũnaciri. Ũguo mũtumia mũthĩnjĩri Mũlawii nĩ hakoragwo hatarĩ thĩinĩ wa maandĩko, no nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa mũkoragwo mwĩhokeirwo mũno mũno, wĩra mũritũ mũno wa ũtungata, no nĩ kũrĩ rebo mũtangĩkĩra. Na nĩkĩo ũngĩkora mũtumia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩta mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, magongona marĩa arutaga no mamũcoke na thutha na no mamũnine raithi. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, Ngai aiyũkirie arũme atheri, na ti kuga atumia nĩ matigirwo na thutha, nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa mehokeirwo, wĩra wa ũrutani nĩ maheagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gĩkĩ kiugo kĩoyagwo na hinya by force. Ũngĩmerwo ũguo nĩ mbara, no ũcio ĩyo nĩyo matheri. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, Ngai aiyũkagia magongona ma mũndũrũme. Ona ũngĩtara hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu, gũtirĩ mũndũ wambataga kĩrĩma igũrũ kũrutĩra Ngai igongona arĩ mũndũ wa nja. Gũtirĩ mũndũ wambatire kĩrĩma igũrũ, kana nĩ harĩ nĩ itathomete ndiũĩ, no nĩ mũkũnjĩra tondũ ndithomete na ndingĩkiuga nĩ ndĩkĩrĩkĩtie kĩrĩkanĩro gĩothe, tondũ kũrĩ o kũndũ tũtaingĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ werwo nĩ thengio nĩ kĩũria kĩu, kũrĩ hĩndĩ ndorĩtio no ndwanjokeire, nĩ ndakĩmenya. Ndionete woria mami witũ, rĩu nĩ mbara rĩu ningĩ wakĩambĩrĩria thaa ici, na nĩguo tũrikĩire kana ngorwo nĩ ndariganĩirwo, ndiendaga kũigina kĩũria o gĩothe. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii nĩ arĩa mambataga kĩrĩma-inĩ gũthĩnjĩra Jehova Ngai, na gũtirĩ mũtumia ũhetwo kahiũ ga gũthĩnja kana ga kũruta igongona. Na nĩkĩo kuona nginya ona igongona rĩa Jesu Kristo gũtirĩ mũtumia wambire Jesu nĩ kũmũrĩrĩra mamũrĩragĩra, athĩnjirwo nĩ arũme. Na ũgĩe na that revelation, mũrũ wa Ngai athĩnjirwo nĩ arũme, oragirwo nĩ arũme, tondũ mũndũrũme ndarĩ tha, mũndũrũme ndangĩkaya ũgĩkaya, tondũ arenda gũkũgũtha ũthire. Jesu ti atĩ ndakayaga akĩhũrĩrwo mũcumarĩ, no tatua nĩ mũtumia wahũragĩra mũcumarĩ. Mbũrĩ angĩkorwo mũkayaga nĩ gũthĩnja ngũkũ-rĩ, gũtinagia ngũkũ ũguo-rĩ, yakaya ũkarũga-rĩ, mbũri no ũthĩnje wĩ mũtumia. Aingĩ andũ a mabũrũri ma nanja-rĩ nĩ makiugaga nĩ magĩthĩnjaga mbũri marĩ atumia, no mbũri ĩyo no kĩrĩa wĩ mũndũrũme nĩ ũrĩiguaga kwĩna tũmaũndũ twĩho tũrona ta tũtagĩrĩire, tondũ ithuĩ tũĩ gũthĩnjĩrwo nĩ mũndũrũme. Nĩkĩo kuona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai athĩnjirwo nĩ arũme, na andũ arĩa mũiyũragĩrĩria mũno nĩ arũme, na andũ arĩa mamũcirithagia nĩ arũme. Gũtiarĩ mũthamaki mũtumia ihinda rĩu, othe arĩa macerire, arĩa Jesu aceririo kũrĩo, Pilato na Herode na arĩa angĩ marĩ arũme. Ũguo athĩnjirwo nĩ arũme. Bwana asifiwe sana. Ũguo moko-inĩ ma arũme, ona marĩ makanga, ona marĩ thigari, ona marĩ oragani, nĩmo mehokeirwo hinya wa gũita thakame. Ũguo gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtumia wĩhokagĩrwo kahiũ, no no wĩhokerwo mũthĩgi, no ndũngĩhokerwo kahiũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ andũ aigana haha mangĩthĩnja ngũkũ, na nĩ mũĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia. Niĩ ndirĩ ndathĩnja ngũkũ,
na ndathĩnjĩte thungura rĩmwe tene ndĩ standard 3 na itũraga ĩngiago no mũthĩ na ngiuga ndigathĩnja rĩngĩ. Ndiamenyaga nĩ moko maamũre. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mawĩra mahũthũ mũno marĩa Ngai witũ akoragwo ehokeire andũ anja kana atumia kana mũndũ mũka o rĩtwa rĩrĩa tũngĩhũthĩra kana a maitũ, no gũtirĩ mũthĩnjĩri mũrawi mũtumia tondũ ndehokeirwo kahiũ ga gũthĩnja, na kahiũ rĩ nĩ kuga no nginya ũite thakame, tondũ ta rĩu angĩkorwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai kĩgongona gĩkĩ nĩ niĩ ndarũre ngoro yaku na ndĩmĩcokanie ndĩmĩnyitithanie wega, ũkareherwo ngoro ndarũranie na kũnja ũkamĩcokanĩrĩria wega. Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno makoragwo mehokeirwo na nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ mũno motungata makoragwo mehokeirwo. Ndikwamba gũcokia kĩũria kĩu, ni dhabihu gani mwanamke anastahili kutoa? Kĩu kĩna ũritũ, toiga ũritũ. Ona ingĩmwĩra rĩ mũtingĩtĩkia, ona ingĩmwatha rĩ mũtingĩathĩka. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ twĩkĩrĩire ũthĩnjĩri kana ũtungata wa atumia mũno na ti mũũru na ndikoragwo na thĩna naguo, no wage gwĩtĩkia ihinda rĩrĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩandĩkwo handũ na nĩ gũkĩandĩka handũ nginya meciria-inĩ makwa tondũ ndaneterera njũrio kĩũria kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nĩ ngũgũtarĩria ũtungata wa mũtumia ũrĩa ũtariĩ kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na nĩ ngũkũhithũrĩria hitho cigana ũna na nĩ ũkamaka mũno tondũ imwe nĩ imwe cia ũremi ũrĩa mũrona no mũtiraria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ndĩratũmwo Robert Mathendi. Kiugo kĩu nakĩo nĩ kĩega mũno tondũ tũrirwo twarie na thiomi citũ. Bwana asifiwe sana. Andũ mekũelewana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona Gĩkũyũ-inĩ tarĩ Gĩkũyũ-inĩ onogo tũhũthagĩra maũndũ ma ũndũire rĩ, gũtirĩ mũtumia ũrĩ werwo aite mbũri thakame ya kũracia kana ya gũkĩguraria kana ya magongona macio. Gũtirĩ mũtumia ũngĩthĩnja mbũri. Mbũri nĩ ĩgeragwo nyanake cia rika rĩaku na mũthuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na tareke ngwĩrwo na ndaririkana we ariũ na arĩa ithe witũ rũgano rũrũ ruothe rwĩ haha. Githĩ tũtirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli mũrũ wa mũndũ? Rĩkĩrĩkĩrĩra rĩ rĩna gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũkorwo wamenya mũndũ waku ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtungata Ngai atĩa, na kana ũkorwo wamenya kana nĩ ũgũkumutha mũndũ waku ũthere. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ handũ ũtangĩkĩra wĩ mũndũ mũka, nĩ harĩ handũ ũtangĩkĩra wĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũthĩnji ũtangĩthĩnja, no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa kũng'athia na nĩ tondũ wa kwenda mbeca tũthĩnjaga nginya nguru, tũthĩnjaga nginya ng'ombe, nginya indo itagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthĩnjaga na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩtha. Ũguo nĩ wega kũmenya na kũnyita. Na ndaririkanio nĩ Roho Mũtheru tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nderwo ndige kuuga nĩ ngũtuĩria ũhoro ũcio wĩ haha. Ngai nĩ thengiĩ tondũ Roho waku Mũtheru nĩwe ũtũrutaga na agatũthomithia. Na nĩ wega nĩ ciũria icio nĩ ndĩreterera ciũria nyingĩ. Ũguo Helen Wanji, kĩũria kĩu gĩaku nĩ healthy, very healthy, na nĩ kĩũria kĩega. Kĩũria kĩu kĩorio nĩ Lusemik nĩ kĩega. Haya, ũhoro wa Mathayo 8:20. Jesu eitire mũrũ wa mũndũ nĩkĩ? Jesu eitire mũrũ wa mũndũ nĩkĩ? Mariamu arĩ ũ? Jusufu arĩ ũ? Arĩ mũndũ. Jesu agerete harĩ ũ? Agerete harĩ mũndũ. Na agerire harĩ mũndũ nĩkĩ?
nigetha mundu umukuhiririe tondu gutiri kindu kiendete ta mundu. Tarita njiragia atiriri andu aria mari mabururi ma nanja na andu aria mari thiini wa matura matiganite uiguite mundu ni wakwanyu kwanja uraria gikuyu kianyu ri na mwi haria Massachusetts haria uigue mundu aria gikuyu kianyu ri kana mwatungana uiguaga atia? Uiguaga gukena tondu mundu ucio ni aria ruthiumi rwanyu na ugakuhiriria mundu ucio o mundu ucio wakuhiriria mundu ucio. Jesu no nginya angietirwo muru wa mundu nigetha akuhiririe mundu na nigetha ahote gukura mundu. Mwathani Ngai witũ arogocwo na tondu aciaritwo e muru wa mundu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita ariũ na ithe witũ aciaritwo e muru wa mundu. Ithe Biblia nĩ kwenda mamwĩtaga muru wa Jusufu ũrĩa mũtheremara harĩa nigetha kiugo kĩu kĩhote gũkuhĩrĩria mundu na ũndũ ũcio ũhote gũkuhĩrĩria mundu. No tuoka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho arĩ mũrũ wa Ngai. Roho Mũtheru nĩwe ũrikogonicaga Jesu Kristo arĩ mũrũ wa Ngai, no thĩ ĩrikogonicaga Jesu Kristo arĩ mũrũ wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ wamenya Roho Mũtheru ndakinyangaga tĩri. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai ndakinyangithagia magũrũ make tĩri. No Jesu Kristo ũrĩa woigire iyũkia Roho Mũtheru na nĩ mũtheru nĩ akinyangithirie magũrũ make tĩri. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ gĩturwa kĩa Ngai kũrĩa kĩrĩ na nyarĩrĩ cia Ngai kũrĩa ikinyĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũrathima mũno. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii akoragwo arĩ mũndũ ũrũme, na mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ndaigagĩrĩra Ngai kĩgenyo tondũ nĩ wa ũthamaki ũcio, na nĩ kwao mũciĩ ararĩrĩria. Na Ngai nĩ aiguaga andũ aya meĩtaga covenant preachers, nĩo athĩnjĩri Ngai Alawii. Mũndũ ũgarũraga meciria ma Ngai, mũndũ ũgarũraga kĩũria kĩa, mũndũ ũgarũraga ũrĩa Ngai egũtuĩte gwĩka. Ta rĩu mũndũ arĩ mũhĩrĩga wa mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii na aciarĩtwo nĩ andũ erĩ, Mũhibirania na ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Mũlawii ũria kĩũria tondũ nĩ ndĩrenda kuma haha na nĩ ngũiguithĩkaga handũ haha hena ciũria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kamweke tũhetwo nĩ Ngai tũthome, na niĩ ti niĩ njũhĩgĩrĩire mũno, onawe no ũndeithie gũcokia kĩũria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ handũ matagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Mũtumia pastor nĩ kũrĩ handũ atagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Ta rĩu nĩngenaga nĩ Pastor Monica wa Gĩthũrai 44. Nĩngenaga nĩ mwana ũcio. Nĩ kũrĩ deliverance Pastor Monica atekaga tondũ egũmagĩra wĩra no ndũngĩmenya. No makũria gũkĩenda kũmũkuua, no gwakuo nĩ wĩra-inĩ wa ũthĩnjĩri nĩ amenyaga ũyũ nĩ ngati wakwa, nĩ wandati wao. Ti rĩmwe kana merĩ anandehera, ona mũndũ no ekũndeheire mũnjamba-inĩ, na ndehe andũ acio mena maũndũ maritũ, ndainũkaga ngathengaga atĩ tondũ nĩamakinyia nĩanjeterere andarĩrie kũhana ũũ na kũhana ũũ na kũhana ũũ. Bwana asifiwe sana. Nganioraraga na ngairaga ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, no mũtingĩmenya rĩngĩ na mũtingĩtaũkwo.
ndakũhe ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ kuma nake Ngai andeheire andũ kũhana atĩrĩrĩ ndũnanona na niĩ ndakinyire horoba hau. Na tikuga mũndũ ũcio ti mwĩte, tikuga mũndũ ũcio ti mũthure. Kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ kuona tũkamena na tũkanyarara. Tikuga mũndũ ũcio ndarĩ na hang'otinĩ ya Ngai, na kĩrĩa gĩkaga tũkanina, na harĩa hekũrĩndĩ tiguo nĩ heanaga kũrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩkarũga meciria tire mwe anarehe andũ mena ndaimono yoima na kanua akanjĩra ũyũ arenda ũndũ mũnene. Niĩ ndamwĩra rĩu hau reke ngũtware kwĩ my archbishop. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũteithie tondũ nĩaramenya ũtungata wake ũrĩa ũtariĩ na harĩa ũkinyĩte. Nĩaramenya rebu ĩrĩa Ngai amũkinyĩtie. Na mũndũ ndĩmũikaririe thĩ ndamwĩra mũthika no ũthiĩ kũraihu, no ndũgateng'ere, thiĩ kahora. Ũrimũ-inĩ ũyũ, ũgĩ-inĩ ũyũ, Ngai no arĩkumĩria. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ matiendaga kũigua ũguo, andũ aingĩ matiendaga kũigua ũguo. Ũngĩtaũkwo nĩ position yaku, wĩra wa Ngai nĩ ũhũthaga. Ũngĩtaũkwo nĩ area yaku, wĩra o wothe nĩ ũhũthaga. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ atumia angĩ mangĩng'eng'ana na ndaimono ĩyo, moige na niĩ ndĩndutaga ndaimono, ai konini. Nangĩ makahũthĩra wara na ũũgĩ, makahũthĩra arũme arĩa me kĩgongona-inĩ marũgame ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri, ũkamba gũthengio magĩciragia tuona tũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgetĩkĩra kũhũthĩrwo ũũru, ndũikaraga mĩaka mĩingĩ nĩ ũthiraga narua, tondũ no ũtũngane na mũtumia mũũgĩ kĩgongona-inĩ na akamenya rĩrĩ igongona nĩ rĩa mũthĩnjĩri Ngai, na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho rĩ tũtiraiguana kana tũtiraranĩria. Gwĩta kĩmũndũ haha gĩkuhĩ kĩirũ kana kĩerũ gĩtungu ndĩgĩtue mũthĩnjĩri Ngai arute wĩra wa ithenya, nawe ũkahũthĩrwo ũũru, ũkagaya thoguo muoyo. Na kiugo kĩu nĩ hũthĩrĩte merĩ matatũ, no mũtiranyita ũrĩa ndĩroiga, tondũ nĩ andũ kũhũthĩrwo ũũru. Ndũthiaga haraihu ũngĩgaya thoguo muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ twanyita hau, ndiũĩ kana nĩ twanyita. Menyerera mũno, tondũ kaingĩ na kaingĩ athĩnjĩri Ngai atumia mangĩmenana kwao na arũme ao, mahũthagĩra arũme arĩa me raini-inĩ ĩyo thĩinĩ wa congregation, nawe ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya, na ũkahũthĩka na ũkoiga nĩ kũhonoka. Nĩ thĩna waku, ũũgĩ ndwambagia. Nawe ũkarora ũguo wĩ mũthuri ũkamenya andũ aya nĩ moka mũno ta mũhuko wa cati. Kiugo kĩrĩa ũkũrekereria kĩa mbere nĩkĩo igũrũ rĩiguaga. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa ũkũrekereria kĩa mbere, ona kana wĩkĩte atĩa, Ngai nĩ akũiguaga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ igũrũ rĩa manto ĩrĩa ũnengeretwo. Nĩkĩo wonaga maandĩko makiuga ngoro ya mũthamaki Ngai amĩroragia o kũrĩa ekwenda. Mũthamaki mwega mũũru nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kũnina na ndũngĩthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kũnina na ndũngĩthira. Ti atĩ ndionaga, nĩ nyonaga, no ngamenya ciana ici nĩ ciakwa ciothe cia kĩroho. Aya amwe rĩ mabatiĩ gũkua gĩkuũ kĩa Dathani na Kora methwo mage, no Ngai ndũkanareke ndumũre kanua.
tondu wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri na wa mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi, andũ aya he time ndĩmarute. Mũndũ emenye, mũndũ wa kwĩmenya, mũndũ wa gwĩtaũkwo etaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ matangĩigua. Nĩndamũthomeire ũhoro wa mũndũ wĩho werire andũ, Jeremia akĩmera nĩ mĩaka 70. Tandirikaniai ũhoro ũcio wa your friend, tondũ nĩ mũrata wanyu na nĩ mũkenagio mũno nĩ ũhoro ũcio. Akĩmarengera mĩaka we, akiuga nĩ mĩaka 2. Ũiguaga matwaranirie atĩa na Jeremia? Bwana asifiwe sana. Ũiguaga gwaikarire atĩa? Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, no mĩaka 2 muohorwo, mĩaka 68 ĩthiĩ kũ? Ariũ na arĩ ithe witũ mũtiarahũke, ũhoro mũkĩrĩ ahe, maitho makuona mũkĩrĩ namo, nginya makĩroho nĩ njũĩ mwĩnamo. Roho ũrĩa wĩho nĩ roho wa ignorance. Etagwo Hanania. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega. Ekire atĩa? Ekire atĩa Hanania mũrũ wa Azuri? Akuire thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Jeremia mwĩroreirie ũguo, ona ndarĩ kũndũ amũrumire, ona ndarĩ kũndũ amũthinĩkanirie. Ũthĩnjĩri ũrĩa wa mandũthinĩkanagia nĩ gũtarana ũtaranaga, tondũ no kũmwĩta mũrekanagia. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa wa ma, na nĩ ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi, ndũrũaga kĩgongona-inĩ, tondũ naguo ũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Tarĩu niĩ ndingĩrũĩrĩra kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo mũiguaga ngĩmwĩra ona mũngĩnjikia ciara maniũrũ, tondũ nĩ ndaũkĩtwo ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ahete nĩ ũrĩkũ, na nĩ hoyaga Ngai na akanjigua. Nĩ harĩ ũndũ ũcokeretwo maita maingĩ mũno nĩ andũ manjereire. Ũhoro wa mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo mwaka ũyũ, ũhoro ũcio kũrĩ andũ maroka o mũthenya makaririkana, na mũno mũno arĩa mararirikana ũhoro ũcio nĩ atungatĩri, makoiga ihoya rĩu nĩ rĩatũmire nginya makanitha-inĩ kwao mataũkwo, kĩrĩa gĩtũmaga mahoya mao mage kũiguo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ? Tondũ ũheagĩrwo ũhoro metha-inĩ, tondũ wĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi na ndoragĩkaga Ngai atamũrekereirie. Tarĩu mũnabii mũthuri mũkũrũ tagwo Tadai arĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi, agĩtonywo nĩ roho wa ũiru. Ũrĩa mũndũ wa Ngai woimĩte Juda arĩ mũndũ wa Ngai woimĩte Juda, na nĩ ũmwe wa arĩa marindũrĩtwo, ndakinyĩte revo-inĩ ya gwĩtwo Mũrawi, nĩkĩ akuire. Ĩyo nĩyo thiri. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi no inyuĩ mũhunjagia o ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, nĩ twakararia ũnabii ũkũrũ we. Amũninire nĩkĩ? Tondũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi. Bwana asifiwe sana. Ndakinyĩte revo-inĩ ya ũrawi. Am I talking to somebody? Andũ a Ngai nĩ mũraigua? Ati na Mungu akikunya vitu imewekwa kwa. Ndinanyita kĩũria kĩu Helen Wanji, nĩ gũcokera wega. Akikunye, did I understand? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ hitho ciaguo, na ndingĩguũria, ona ndirĩ ndamũguũrĩria hitho ya ũthĩnjĩri, tondũ no wĩkore andũ magĩtemenga. Ndirĩ ndamũguũrĩria hitho ya ũthĩnjĩri, niĩ nĩ kũmwarĩria ndĩmwaragĩria, nĩ kiugo ndĩmũheaga. Ugai yemeni okorwo nĩ mwaigua. Ndirĩ ndamũguũrĩria hitho, ona kau nĩ karaini kanini mũno mũramenyire atĩ nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi na ndathiraga. Haiya, ona mũngĩnyitana moko nĩ mũtingĩnina, tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kwega kwĩra tiga kwĩnogia, wacha kujiforce, tiga kwĩnogia, ndũrĩ ũndũ ũngĩka, hakuna haja ujidanganye. Ũyũ mũtumũrũ wa Waithĩra ũraria nĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi,
na no kaportion kanini muno ndamuheire tondu ndingihe tondu ndamenyire andu amwe aria ndi nao ni mikora. Bwana asifiwe sana. Na ningĩ gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ maũndũ ma kitchen cabinet andũ ngĩguũrĩria maũndũ umere atĩrĩrĩ na hanarĩ ndũgekiona ikona. Bwana asifiwe sana. Tondu ũgĩ ũcio ũheanagwo nĩ Ngai, ũmenyo ũcio ũheanagwo nĩ Ngai, ũthĩnjĩri ũcio ũheanagwo nĩ Ngai, na Ngai ndaũtunyanaga. No ngĩaga na Ngai no kwĩroragĩra ageterera ũkinye kũrĩ ucirithio icirithia rĩtarĩ rĩoneka. Gũtirĩ ũndũ mũĩ ũhoro wa ũthĩnjĩri, na gũtirĩ ũndũ mũĩ ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi. Ona nĩ niĩ ndaguũririe andũ makĩhingũka maitho makahia ndiramenyete kau nĩ kaũndũ kanini. Ũhoro wa igũrũ ũheanagĩrwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ũthĩnjĩri ũheanagĩrwo igũrũ, na kĩgongona gĩtiĩtagwo athĩnjĩri Ngai erĩ. Na nĩkĩo waiguire ngiuga Shilo ndĩngĩkorwo ĩ Gĩthũrai 44, ndĩngĩkorwo ĩ kũndũ kũngĩ, ĩgũkorwo ĩ kũrĩa mũthĩnjĩri Ngai arĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩngĩkorwo ĩ Gĩthũrai 44. Ona mũngĩnyitana moko mũrĩ andũ 800 muge gũkũ we declare and declare, mũkũnyitana mwĩ 800 na niĩ ndũgame njuge ũguo tiguo kũrĩ Ngai, ũguo tiguo kũrĩ Baba. Ũndũ mũhũthũ, na niĩ ndikũhinga kũrĩa na kũnyua mũkĩhinga, tondũ nĩ njũĩ roro yakwa ya ũthĩnjĩri ndithinĩkanagia, ndiũragaga, ona ndaikio karama niũndũ na mangĩ matũthirumanaga, no kwaria ndĩyaragĩria. Bwana asifiwe sana. Na kuonia andũ wendo mũingĩ, ũcio nĩguo wĩra wa ũthĩnjĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. As long as ũthĩnjĩri wĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna authority, na ndirĩ mũndũ ũngĩ hete wĩra ani succeed haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na Mungu akikuonyesha kwenyu kuna sijui simewekwa na wewe ni mwanamke pastor. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũkwaria Helen Wanji ũndarĩrie kahora ndũkaigue wĩna thĩna. Hũrĩra thimũ, na ũngĩona ndiroya thimũ nyandĩkĩra text. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wonaga ona ũngĩkorwo ũkĩrĩirwo nĩ andũ, warũgama mbere ya andũ presence ya Ngai ĩkagĩa, tondũ nĩwe Ngai ehokeire itu rĩa wega ũcio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩekũndeithia na nĩekũhotithia kũrĩ o maũndũ ndĩrĩaria Ngai etĩkĩria na ihinda rĩa mũrĩakinya. No rĩtakinyĩte tiga kũhĩka ruo. Ta madam mũrata wakwa nyona haki ta masenya gaki. Bwana asifiwe sana. Ndikwĩragwo tiga kũhĩka ruo ta nyagaki nĩkĩ ndikĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtingĩgĩa mĩthĩgi ĩrĩ thĩinĩ wa ũtongoria, o ta ũrĩa bũrũri-inĩ gũtangĩgĩa sword igĩrĩ. Deputy president agĩe na sword yake, president agĩe na sword yake, gũtingĩhotekeka. Manto gũtigĩa na manto igĩrĩ. No ndakwĩra athĩnjĩri Ngai a atumia nĩ marĩ wara, na maũrutire he mũndũ gwĩtwo nyina wa Jakubu. No makũhĩtithie, no makũhĩtithie na makũigĩre kĩmũrigo tu. Na tondũ thoguo ndaiguana ndana no bari, tondũ thoguo ndanakinya rĩ, thĩnja mbũri ĩno ũthĩnjĩre aratarĩa, na nĩ mbũri ya thoguo. Amen. Ĩkai tũthire kwa andũ a Ngai, githĩ tũtiuma maũndũ-inĩ ma ciũria. Nĩkĩ kĩratũma mũnjikie ciugo kanua inyuĩ?
nĩ ndamuonera haraihu. Haleluya. No na githĩ to twakĩmenya, githĩ to twagĩtaũkwo nĩ kĩũria kĩu tuorio thĩinĩ wa Mathayo 8 mũraini wa 20, Jesũ akĩĩta mũrũ wa mũndũ, githĩ ndwataũkwo nĩkĩ gĩatũmire ĩte ũguo? Na korwo ndũnanyita ũnjĩre ndũnanyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩnda. Gũtirĩ bũrũri wathagwo na hiũ igĩrĩ, ona mwatinda hau mũkĩhenia nĩ thĩna wanyu, gũtinda hau nogete tũhũ. Nĩkĩo ndĩroragĩra andũ mũkamenya ici no ciana cia gĩthirĩ. Kiugo kĩu nĩkĩo hũthagĩra. Angĩkorwo naigua ngĩhũthĩra kiugo kĩu uge ĩrĩ ndaiguire amen, ici no ciana cia gĩthirĩ, tiganai nacio. Ũyũ nĩ ũtonga wakwa. Kiugo kĩu nĩ kĩiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai age gũkũria ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa Ngai akĩra Samueli athiĩ akamũrutĩra igongona kwa Jesse. Ngai akĩra Samueli atĩrĩrĩ, Samueli akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Saũlũ amenya egũkĩnjũraga. Kamwĩra kuua kagondu gaka, akũrio mwĩra wathiĩ kũndutĩra igongona, na nĩ marĩarĩ igongona. Daudi akĩringithanio na kabũri ke muoyo. Andũ aingĩ hau matitaũkagwo nĩ atĩa gwathire. Daudi aringithanirio na igongona rĩa mbũri ĩ muoyo, atĩ kuua kagondu gaka nĩgetha na mũngĩtũkana na Saũlũ akũrie wathiĩ kũrĩ, ũkũmwĩra ndathiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona, na hĩndĩ ĩyo atũmwo kwa Jesse agaitanĩrĩrie maguta, tondũ Saũlũ nĩ angĩoragire Daudi kana Samueli. Ũguo Daudi Samueli ti kũhendania ahenanirie, na ti kwĩrwo nĩ Ngai ahenanie, Ngai witũ ti wa maheni. Nĩkĩo Ngai oigaga haha nĩho Ngai ambĩrĩirie kũgĩa ngwatanĩro na mũndũ gwĩtwo Daudi, tondũ amũringithanirie na mũriũ wa mũmwe, akĩmũringithania na kabũri karĩa karĩtio ũhoro wako thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nginya nĩ ndamathia. No nginya igũrũ rĩngĩaiyũkirie Daudi nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Samueli. Haha ũnyite mũno, no nginya igũrũ rĩngĩaiyũkirie Samueli Daudi, na Ngai ende Daudi mũno tondũ amũringithania na igongona hatikahana ta hekũgĩa karũtwo. Bwana asifiwe sana, rĩa mũriũ. Amen. Gĩcunjĩ ngwĩraga kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Nĩ hĩndĩ ndĩrahoyaga Ngai na nĩ thaithĩte Ngai, ngera Ngai atĩrĩrĩ, ũũgĩ ũrĩa ũhete wa kĩgongona-rĩ, na ũmenyo ũrĩa ũhete na ũũgĩ ũrĩa ũndathimĩte naguo-rĩ, tondũ nĩ kĩgĩna kĩa ũmenyo biũ-rĩ, nĩ ta gĩtete kĩa ũũkĩ-rĩ, ndigũkũhitha nĩ ta gĩtete kĩa ũũkĩ gĩtathiraga ũũkĩ-rĩ, ingĩtua gũthiĩ ta rĩu ingĩgĩtigĩra ũ? Ĩgũtuĩke Ngai nĩ oka ta ũrĩa okire hĩndĩ ya Elijah, ngoria Ngai nũ ingĩtigĩra? Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo kĩa ũrĩithi-rĩ, nĩ weciria ũkĩgĩtigĩra ũ? Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio ũrutaga ũĩ kũruta wa moko nĩ ũrĩ wonia mũndũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Daudi wambĩrĩirie harĩa ũhoro-inĩ wa Samueli. Ũthome maandĩko wega na wĩre Ngai agũtaũrĩre, na ndũgakoragwo na ihenya. Ndũgathome kuku na wĩre Ngai akũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Aingĩ nĩ mũririkana tũkĩambĩrĩria mwaka ũnderire, ona mwaka ũrĩa ũngĩnderire Ngai atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ kũrĩ ũũgĩ umaga kũndũ kũngĩ, no ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũgũcokagia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgũcokagia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana.
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ mwanjĩta ndungata cia baba na no mũthenya mũthĩ nĩ mũbatiĩ nĩ kũruta sadaka. Ũmũthĩ no nginya mũrute sadaka. Nĩ mwanjũria ciũria ndahũma. Ngai amũrathime. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũkanegũmĩre wĩra ũyũ na ndũkanacindane naguo. Ũngĩkorwo na he kiugo hũthagĩra ngoiga ndirĩ na insecurity ya kiugo kĩa Ngai. Ndikoragwo na insecurity ya ũtungata wakwa. Tũtingĩtigiana nawe, wee thiĩ kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Tũtingĩgiana. Ona ĩkĩrĩrwo audio, ona ĩkĩrĩrwo mbica ona video, ona heo ũhoro ũikarĩtio thĩ, that is nonsense to me. Ũcio ti ũndũ wa kũninaina. Oko kũmũruta makagio nĩ ũndũ nĩ ũyũ wa Waithĩra. O ũguo ngiragĩrĩria maũndũ noguo itamakaga, ũguo reciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ agũteithie na Ngai witũ nĩ akũhotanĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa Jeroboamu. Jeroboamu rĩ, he igongona endaga kũrutĩra kĩgongona, na nĩkĩo atũmanagĩrwo nĩ Ngai kũrĩ mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hinya wa Ngai wonekane rĩ, atwarĩrwo ndũmĩrĩri iria atendaga kũigua rĩ, athire kuorota mũndũ ũcio wa Ngai guoko gũkĩũma. Ũguo nĩ tũgũcokia ciũria imwe iria mũroria na maandĩko nĩgetha mũnyite na nĩgetha mũtaũkwo. Nĩho haha hakinyire mũrũ ithe witũ Paulo akiuga atĩ ona korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ona niĩ ndĩtĩaga mũno na Ngai wakwa, ngenaga mũno nĩ Ngai wakwa, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akwendete na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Niĩ njugaga gũtirĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai ta niĩ, na Ngai nĩoĩ nĩ njugaga ũguo, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ũnyendete. Watiga nĩ niĩ rĩmwe kũhĩtagĩria baba, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ona we ĩtĩkia ũguo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩrĩa wenyitithanirie na kĩgongona gĩkĩ, tiganĩri wa andũ maratũranio na makagũrũka makaga ũgĩ. Ũgĩ ũcio wĩnaguo nĩ kũrĩ ũgĩ ũrutĩte haha ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ. Ũgacoka ũkambĩrĩria kũũkararia. Nĩ ũrutani wa ma, nĩ ũgĩ wa ma ũhetwo. Nĩ thĩna waku. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo warĩ kuo ndiacenjirie, ona rĩu wĩ kuo ndicenjetie, ona rũciũ ndigacenjia. Amen. Kĩrutei sadaka. Joseta mekĩrĩre namba cia thimũ hau, o tũkĩarangagia andũ a marute sadaka, andũ a Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũhanda, thita irorete gũkinya, na ndingĩcenjia ũrutani wa Mwathani. Ndingĩcenjia ũrutani wa Ngai ũyũ. Ndingĩgarũrũka. No ngĩigua ngĩkwĩra ũrute sadaka, handa, ona kana nĩ ciringi 10, kana nĩ ciringi 5. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe wanyandĩkĩire message arĩ bũrũri wa kũraihu akĩnjĩra niĩ ma ndĩraiguaga thĩna, no rĩrĩa ũroigire atĩ ona kanya nĩ ciringi 50 nĩ ihotaga ndoro ona 2, nĩ ũĩ igũka inyitana na irute wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kũmaka na tiga kũigua wĩna kĩeha. Ruta gĩcunjĩ kĩrĩa wĩna kĩo, ruta sadaka. No ngĩigua ndakwĩra nĩ ihinda rĩa sadaka, ruta. Ĩtĩkagĩra kũruta, ona kana nĩ 10 wĩna rĩo ruta, ona kana nĩ ciringi 50 wĩna cio ruta. Waigua ndakwĩra nĩ ihinda rĩa sadaka, nĩ ihinda rĩa sadaka. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie atĩ maitho maitũ matirona, matũ maitũ matiraigua,
no kamenya uria ni arahũthĩrwo ũru, uyu ni arahũthĩrwo ũru, uyu ni mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agatigwo arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai. Aya metĩkĩra kũigua mũgambo waku, na aya metĩkĩra kũigua mũgambo wa kũruta gĩcunjĩ. Maririkane Ngai, na arĩa me hatĩka-inĩ ũmahatũre, na tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũthenya, mehokere gĩcunjĩ gĩa kũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũtiganu wa maũndũ na nĩ tondũ wa muonere wa maũndũ. Ngai marathime no meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Bye bye, God bless you. Tuonane rũcinĩ thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Na arĩa maruta sadaka, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũririkane na mũtoranĩrie, na mũririkane oho kwĩbanga nĩ tondũ wa first fruit. Na first fruit ĩhandwo kĩgongona-inĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai mũnene, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa ũkũigua irio mũthĩgi harĩ ũri, twara gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 hau, twara maciaro maku ma mbere ho, tondũ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ ũgatwara harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio, no ngahakĩrĩ ũngĩ. Haiya, ũrenda kũgarũra, garũra nĩ thĩna waku. Nĩ wakinyire bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akuonirie ĩ, ũgatwara maciaro ma mbere na ũgatwara harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Mahinda-inĩ maya rĩ, nĩ ũrĩhogithĩtinie. Ngai ndakareke ũiywo maiyo. God bless you, God bless you, God bless you. Bye bye. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. 31st December mwaka ũyũ wa 2024. Amen. Happy New Year. Farafara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka, gũtagarara mwaka. We o ũrĩa uga menya nĩ maandĩko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Ũgĩtama twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai mbele zako tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingira mwaka mwerũ. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathĩrwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana naniĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria ũhetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa ũhetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ waku tondũ wĩna lebo, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa Disemba kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church, Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩa andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩa andũ othe mathĩna-inĩ. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Tũrike thĩinĩ wa mahoya tũkĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twaregana ciana citũ. Ciana citũ ikĩrutĩka magongona na ciana citũ ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya Gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu.
ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.